Ulani muthenya wa gikeno kuri family ya Jane Gathoni uria ukoretwo na murigo wa kurumbuia ciana ciake 4 o hamwe na muru wa nyina aria othe mari na mawathe. Mbere ya guka guku maikaraga mwena wa Molo kuria marutururirwo ni bara ya mwaka wa 1992 na makoretwo magiikara na thina muingi guku makirora Gathoni iguru uria urutaga wira wa cibarua. Family ino ni iteithikite na njira ya mwanya thutha wa andu a wendi mwega matongoretio ni mubunge Rehab Mukami kumacerera na kumatuga na iheo ngurani iria ni hamwe na irio, nguo o hamwe na ite cia kumaruta kuma handu hamwe nginyagia haria hangi. Iguru riao makarutwo githono-ini giki kiria makoretwo magiikara na makahingurirwo nyumba ino iria makiirwo kugerera kigina kia GAF rungu rwa wabici ya mubunge uyu. Koguo ngiuga ni ngwenda kumakira mucii ngiuka ngimakira nyumba ino ya 4 bedroom. Uguo ni ngenete muno ni tondu wa mweshimiwa uga Ngai amurathime muno ni tondu wa maiko mau ni tondu kuma ria tuokire tutiri twanathura ingi na tutiri tuona magegania ta maya Ngai ekite. Nona mari na mawathe ciana ici ni ire na iheo ngurani iria nyina wao akoretwo akigeria kumateithiriria gucirugamia. Na nyenda udumago dodo eyo neyo ena bia neyo ego nyide ya modo ye wagwa na oini nenyendete goina. Ani ngumethera tunyumba Nyeri kuria Nyeri town nigetha mahote guthie na mbere na gutheremia tradition Ngai witu amahete to Joseph ni atumaga nguo na ni ainaga uguo na ni ndiraka studio Nyeri uguo no gumurekondera nyimbo ciake nake mundu gwitwo John tondu ni aratuma iratu ni gutuma iratu akindimuhingurire kabanda gake ambiririe gutuma iratu na nigetha twote ku encourage aciari aria maigaga ciana nyumba marute ciana ciao na ndimeraga mundu gukorwa ni na disability tukuga ari na inability na mwana ucio angiteithio no ahote gwiteithia. Gukiri uguo aciari aria mari na ciana ire na mawathe makorio metikire kwaga kumahitha. Handu-ini ha Inooro TV, retwo riakwa ni Wangui wa Mwangi.